Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria, tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku,
ciaku nyingi ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itari nawe, thank you Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku, matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio,
nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo, gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan, tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ, tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ũyũ waragia na cioneki na iroto, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengiũ na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ,
Uguo niguo muico wa mathina maitu. Uyu niguo muico wa maruo maitu. Uyu niguo muico wa maithori maitu. Uyu niguo muico wa ihenya ritu. Watwirire ni tugutengera mwaka uyu, ni tuonete nginya kigongona gigitengera, ni tuonete tukihuma, no uyu niguo muico witu. No ni twahutia karurigi twi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ni twatoranirio niwe, twoigani ututoraniirie, ona twageria kugariũrwo atia, ni ugariũranĩte na aria marĩagariũrana na ithuĩ, ni tuonete wi Ngai. Twambararia moko maitu twoiga wi mutheru, twoiga wi mutheru Ngai. Ti-itherũ ni tutengerete, ti-itherũ ni tuhumite, ni tucaĩte. No uyu niguo muico wa mucayo, uyu niguo muico wa mukayo, riri nirio uyu niguo muico wa ihenya ritu. Ni twahumuka mũrĩithi mwega, twaure ruo rũrũ rwa mwaka uyu Ngai, twaure thina uyu wa mwaka uyu tondu ni warikia guthira. Twakwambararia twoiga wi Ngai, twakwambararia twoiga wi mutheru. Ni thengio ni gutuhe kirikiriro kiega twi thiini wa nyumba-ini yaku. Korwo ni thu iroragio tungirarikiriirie muthenya uyu twi nja ya kigongona, no ni ndakwenyihiria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondu twarikiriria twi thiini wa nyumba-ini yaku, tukiuga wi mutheru Ngai, tukiuga wi mutheru Mwathani, tukiuga ni wagiriire Ngai, tukiuga gutire Ngai ungi tawe. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Korwo ni thu iroragio, mirango ino yothe ngiri micokaniririe na ikahingwo, no ni ngugutia we Ngai wa iguru. Thirikari ya thi yaria, thirikari ya matu-ini ni thamakaga. Ni ndagutia ni thirikari ya matu-ini gukorwo ethamakiire wira waku, gukorwo ethamakiire ciugo ciaku, tondu nducenjetie na ndugarurukite. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga. Ndina ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũtengeretio tũkanoga, no ndoiga wi Ngai tondu twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maundu maria mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday ni tondu wa mahoya ma Friday, mothe ni ndabangũra, mothe ni ndabangũra, mothe ni ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ ndathĩrĩria mathire tondu ni wĩra waku marorota, magakwĩrire na gwĩtaũkwo na memenye. Wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, we ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
we muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mombi wariomba niguo ndagutua niguonete niuhihinyete ugathondeka niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda niudurite ugathondeka Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi Ngai we muthondeki we mombi wariomba niguo ndagutua niuhihinyete uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda Sela Malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ukimuthondeka ukimutura gĩtũmũthamaki Ngai we muhihinyi Ngai we muthondeki we mombi wariomba niguo ndagutua tondu harĩ niĩ niuhihinyete niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wariomba niguo ndagutua niuhihinyete niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda ndirenda wambararie moko maku na iguru tuingire rimba wodi ciothe atumia othe maragĩa ciana ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ nĩ mekũinũka na ciana ciao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai arĩa mehũnagia na thakame ya ihuno ciana icio itigũkua twatherie rimba wodi ciothe na thakame theru ya gatũrũme twatherie mathibitarĩ mothe na thakame theru ya gatũrũme hinya wa thakame ya gatũrũme nĩguo twatũma rimba wodi ciothe na twiga atumia aya marohoka mohoke na hinya wa Ngai na mainũke na ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na arĩa mekũingĩra rimba wodi ĩno na arĩa mekũingĩra thutha ũyũ twakanja magongona mothe ma Saitani twakanja wĩra wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe aya atumia matikũinũkia ngoi theri matikũinũkia mĩrengeti mĩtheri mekũinũkia kĩrĩa magĩrĩte rimba wodi Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga twakugĩrĩria ume rimba wodi twakugĩrĩria ume mathibitarĩ
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkũnyarira atumia na ruo rwao, ndũkũnyarira arĩa marĩ Labour Ward, nĩmekuohoka. We Ngai wateithirie Sifuna na Pua makĩaga kũraga ciana cia tũhĩ, riboti ĩgĩkinyĩrĩra mũthamaki atĩ atumia akĩhimbirania nĩ ahiũ mũno. Twathĩrĩria roho wa mwaki thĩinĩ wa Labour Ward-inĩ ciothe, na twarega na ciana iria iraciarwo, ona iria iciarĩtwo na igathiĩ wondi ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twabangũra mĩbango yothe ya nduma, twabangũra mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Labour Ward ciothe ciaingĩrwo nĩ atumia ũtukũ wa mothe na ndagĩka-inĩ ĩno, o nginya rĩrĩa mekuohoka na arĩa mekũingĩra thutha wao. Twoiga nĩ mekũinũka na ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga nĩ mekũinũka na ciana. Twaregana na ikuũ cia ciana nyinyi, twaregana na ciana iria ciũraga, magongona ma ciana iria ciũraga thibitarĩ, magongona ma ciana iria ikuaga. Nĩ twarega, twetia muoyo Labour Ward ciothe, twetia hotani Labour Ward ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa Saitani ũkũbangĩte nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai, o gatano ka mbere ka o mweri. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawagano, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria. Tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, tũkarika thĩinĩ wa mathaithana. Tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte, magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ, tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca. Na
makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu. Minyororo ikigathuka, macegera magituika, makiohorwo ni thayu. Onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Mother Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungate, tũmũgocithie na tũmũtĩithie, na twanĩrĩre tuge mũno Jesũ nĩ Mwathani gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩno ĩbangĩte na ũrĩa thĩ ĩno ĩikarĩte. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake, na nĩ tondũ wa hinya wake. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngakena nĩ thayũ ũrĩa Ngai ahete, nĩ kũhonokia kũrĩa Ngai witũ ahonoketie, na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũtherie kĩgongona kĩa Ngai, twamũre kĩgongona kĩa Ngai, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Hinya wa Ngai
o gatano ka mbere ka o mweri. Wi munene Ngai, wi mutheru Ngai, ni utukirireirie mawihia na mawagano, ni ungiri guturaga, ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku, ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria, tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana. Tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo, tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Egomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ wa mehia. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ wa mathĩna. Kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ wa meciria mathũku.
na nĩ gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ wa maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wohoretwo nĩ kĩgongona, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ mũnene igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũhotanĩire, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Rũcinĩ rũrũ rwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na ciana nyinyi, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Mbara iria ciothe ũragerera thĩinĩ wacio Ngai witũ arokũhotanĩra, tondũ ti hĩndĩ mbara cia kĩambĩrĩria. Kĩrĩa gĩkaga nĩ kũhotanwo gũtũrĩte kũhotanĩtwo. Nĩ Ngai ũtũrĩte ahotanĩire andũ ake, nĩ Ngai ũtũrĩte arũĩrĩire andũ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na hinya na ũhoti, nĩ ũrĩ na ũmenyo na ũtaũku, tondũ kĩgongona nĩ gĩgũthomithĩtie maũndũ macio. Na kĩrĩa kĩgongona gĩgwĩka gĩkĩ nĩ tũgũkĩra gĩtũkinyie kũrĩa tũthiaga. Bwana asifiwe sana. Gĩtũre gĩtwarĩrĩirie nginya mũico wa mahinda, na gĩtũre gĩtũrũĩrĩire nginya mũico wa mahinda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na kĩgongona ti gĩa gwetha sympathy, kĩgongona nĩ gĩa kũrũgama ta kĩgongona. Ngai witũ andirikane, na Ngai witũ ahotanĩre, na Ngai witũ andũĩrĩre, na agĩka ũguo tondũ nĩ kĩgongona kĩraruta wĩra, onawe akũririkane maita maingĩ. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai watwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, na ndĩramwĩrire nĩ tũgũteng'erania na mahinda na mathaa, tondũ mahinda nĩ makunderu. Nĩgetha tũkorwo twathoma, tũkorwo twaigua, na nĩ ngorire mũndũ nyandĩkĩire message, na ona niĩ nĩndĩranoticĩte akĩnjĩra he hĩndĩ ndaririe o gũkũ Njatha-inĩ ũhoro wa igunyũ na ũhoro wa ciĩhuruta. Nĩma ira bũrũri wothe watinda na ciĩhuruta, na ngĩmera nĩ igũkinya na nĩ igũka, na gĩgũkorwo kĩrĩ kĩambĩrĩria na ĩrĩ science. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa andũ arĩa maigaga prophecy na andũ arĩa mandĩkaga handũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndamwĩrĩte thutha wa ciĩhuruta, tondũ nĩ ironekire bũrũri wothe, mweterere no ũkũhinga na nĩ ũgũkinyanĩra. Ngai witũ nĩwe ũguragia maũndũ marĩa maroka na maũndũ marĩa mahithe, na nĩwe wonanagia maũndũ marĩa meho, na nĩwe wonanagia maũndũ marĩa arenda kuonia andũ ake. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũnabii watuĩkire no wa kũrathĩra andũ nĩ mekũgĩa mbeca, nĩ megũtonga, nĩ megwaka nyũmba, tũkĩriganĩrwo nĩ ũnabii wa Ngai wa thĩ yothe, nĩ tondũ wa kwenda kũrĩa na kũnyua. Ngai ũndeithie niĩ ndikanehoke mwena wa mũtho kana wa ũrĩo. Njaragĩria ũrĩa thĩ ĩno ĩgũikara na ũrĩa bũrũri ũgũikara, na ũnjaragĩrie nĩ ndĩathĩkaga. Ũrĩa ũrĩnjĩraga njĩre andũ na ũguo ndĩmeraga. Ũguo nĩ ndakena, ndona nyandĩkĩirwo message nĩ andũ atatũ, na ndakĩgoca Ngai mũno nĩ kuona nĩ mũraririkanaga. Ona ira nĩ harĩ mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra nĩ ndona ciĩhuruta ciaku. Ndĩramwĩra ti ciakwa, nĩ ciakinya. Ndĩramwĩra ti ciakwa, kwaria ma, na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa wĩna hinya nĩ kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Kũrora message ĩyo nayo thimũ gwĩciria ĩ kũraihu mũno. Nĩ kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngai aguũrie maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa. Niĩ njĩraga Ngai anjarĩrie maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa, ti marĩa marĩ kanitha-inĩ gwitũ. Tũu nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Tũu nĩ tũmaũndũ itahoyaga Ngai aguũrĩrie, tondũ twĩna andũ anyinyi. No bũrũri wĩ wothe, kanitha wa kũndũ guothe, Ngai ahe revelation ya kanitha mũgima, the whole world, nĩgetha hote gũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
na Ngai ndahithaga ndundu ngakenera Ngai muno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngera Ngai nĩ thengio na ngambararia Ngai nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Niĩ ndiranoticĩte nĩ andũ maranjĩraga na ngagĩkenera Ngai muno na ngagoca Ngai muno nĩ tondũ mũtumia ũmwe aranjĩrire woigire mweri cigana ũna, mweri mũna last year, na ũkĩaria ũhoro wa ciĩhuruta, Ngai akuonia ciĩhuruta nyingĩ, igunyũ nyingĩ bũrũri-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ kĩambĩrĩria kĩnyinyi kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩnyinyi. Na matũ maku nĩ mamũkagĩra njukũ, matũ maku nĩ mamũkagĩra maũndũ matarĩ kĩguni. No rekei tũhoere matũ maitũ, tondũ matũ maitũ mabatiĩ kwamũkĩra mũgambo wa Ngai, mabatiĩ gũkorwo makĩigua kiugo kĩa Ngai. Na ũrĩa ũiguĩte tiga kũgarũrwo, we mũtumia ũyũ ũrĩa ũiguĩte tiga kũgarũrwo, mũthuri maũndũ marĩa ũiguĩte tiga kũgarũrwo, tiga kũiguithio nĩ mũndũ ũcio atĩ niĩ ngoragwo hakuhĩ nake, ngoragwo hakuhĩ nao, nĩ niĩ njũĩ mũno, nĩ thĩna waku. Obadia nĩ ũkũnjĩra arĩ mũrori wa nyũmba yao. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ maũndũ marĩa iguaga mũnabii wa Ngai akĩarĩrĩrwo. Andũ arĩa makoragwo makuhĩrĩirie athamaki na anabii nĩ maiguaga athamaki makĩarĩrĩrwo, nĩ maiguaga anabii makĩarĩrĩrwo, na magakegũtha gĩthũri, niĩ nĩ niĩ njikaraga hakuhĩ na mũthamaki, niĩ nĩ niĩ nguhĩrĩirie mũndũ ũcio wa Ngai. Menyerera, ndũgatuĩke Obadia wa ihinda rĩrĩ ũtegũkinya muoyo-inĩ, ti ũtegũkinyia rũũru tondũ nengeretwo rũũru ũrĩithie, ũtegũkinya muoyo-inĩ. Ngai arogũteithia. Nĩ ngoragwo ndegetwo na mĩtego mĩingĩ, nĩ ngoragwo nyenjeirwo marima maingĩ, nĩ ngoragwo njigĩirwo ithukĩ nyingĩ bara, na we wĩ kĩmwe gĩakĩo. Tiga gũkorwo wĩ mwenji marima ma andũ a Ngai magũe, tiga gũkorwo wĩ mũgucia wa gĩthukĩ, ũige njĩra nĩgetha mũndũ wa Ngai ahĩngĩke. Tiga. Ndũkanae kũninithia rũciaro rwaku nĩ tondũ wa maũndũ ma kũigua, nĩ tondũ wa maũndũ ma kuona. Maitho maku reke makuonere wega wa Ngai, matũ maku reke makũiguĩre mũgambo wa Ngai. We nĩwe ũthurĩtwo ũkamũrwo nĩgetha ũthikagĩrĩrie maũndũ ma mũthamaki, ũgakinyĩria andũ ũhoro, na nĩ ũgwati, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Baruku wa Neria. We nĩ kũnengerwo anengerirwo marũa nĩ mũrũ wa ithe witũ Jeremaya, akĩrwo ke marũa maya no mohe wega, no maige wega. Bwana asifiwe sana. No maikie ndigithũ-inĩ nĩgetha matigathũke. Ndatindire akĩrora marũa maroiga atĩa, ekire ũrĩa athĩtwo. Ndamenyaga kana nĩ ũtonga wĩho kana nĩ thĩna. No ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte athuri a gũtumũra thamanji ciene, nĩ tũtuĩkĩte atumia a kwaga gũtumĩria maũndũ. No Ngai arondeithia na gũteithia. Ngai arokũririkana na ndirikane.
gatagati-inĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai ũtũragia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gatagati-inĩ ka mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai ũtũragia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndakora mbara nyingĩ njeretheirwo ũhoro wacio, tondũ nĩ ndakoma mathaa mega na ndakoma wega na Ngai ahe toro mwega. Thengiũ Ngai, no nĩ mũthĩ ndinagĩcererwo. Ya mĩciĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Ndakora nyandĩkĩirwo message Bishop ndirikana, tondũ maũndũ maya ũraria ma mũgũnda ndĩratũmĩire baba witũ na brother citũ link mathikĩrĩria, maranjĩra ona matikenda kũnjigua kana kũnyona kũu. Nĩ ndambĩrĩria gũthiĩ tũkanitha tũrĩa twa mũkano. Bwana asifiwe sana. Na akĩforwardĩra message iria ndĩkĩirwo. Na ithuĩ niĩ taniĩ ndimakaga nĩ gũtinda ngĩrumwo, nĩ gũtinda ngĩrwo. Matũ makwa maiguire maũndũ maingĩ, rĩu ona itaiguĩte mamwe nĩ kũmakamakaga. Akĩrumithanio na kanitha, rĩu ekũrĩra akonjera rĩu kĩgongona nĩ kũnyitwo nĩ kĩrumi gĩa kĩgongona, tondũ nĩ ndĩrathogire nĩ ndĩratũmire rĩu kĩgongona kĩa Ngai kĩnyararwo. Nĩ kũrĩ aciari manyararĩte kĩgongona gĩkĩ, na nĩ kũrĩ aciari mendete kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũrĩ ciana ithũire kĩgongona gĩkĩ, na kũrĩ ciana ciendete kĩgongona gĩkĩ. Ũguo nĩguo thĩ itũraga, to nginya wendwo nĩ andũ othe. Na gĩkorwo wĩciragia nĩ wendetwo nĩ andũ othe, wĩhenetie mũno. Ndacoka ningĩ ndagĩkora message ĩngĩ, ndakora mwanake ũngĩ aranjĩra arerirwo aingate mũtumia okorwo nĩ arenda igai rĩa kwao mũciĩ mũgũnda, tondũ nĩmekũmenyaga ndĩrokĩrĩra ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ okorwo nĩ ũkwenda kũgaya mũgũnda ũte mũtumia waku, na kũrĩ mũtumia wokĩte njatha-inĩ na rũgano rũu, nena ciana ciarĩte mũciĩ ũcio, mũtumia ũyũ arateo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũthaithi Ngai. Mwanake ũcio araruta wĩra kũiga, niĩ nĩ njũĩ mũtumia wakwa ahũragwo tondũ nĩ mũthaithi Ngai na nĩ mũhoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũthuri kana mũtumia agĩkũrutĩra ũira atĩ mũgũnda ũcio ndikũgaya okorwo ndigũte mũka wakwa. Anjĩra Bishop hau ndigũkũria ngwĩka atĩa, kaba mĩgũnda ikare thure mwena wa Ngai. Nĩ kũrĩ arũme mahotaga gũtua matua wega, na mũndũrũme waigua wetwo mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Atua matua ma kumĩra na bamĩrĩ yake bara, atua matua ma kumĩra na twana twake bara, arerire aciari ake enough is enough. Ndigũte mũtumia nĩgetha niĩ ndĩmũkenie, tondũ inyuĩ nĩ mũthiaga kũhũra mbogo. Rĩu arerire aciari ake, na ithuĩ tũtikũmũrũmĩrĩra na kĩgongona kĩu mwĩnakĩo. Andũ mena mathĩna, na nĩ wega gũthoma ũkaigua na ũkamenya. Bwana asifiwe sana. Anjĩra tondũ ndĩraiguire ũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũgũnda, ta njĩra kana matua maya nĩ mega. Niĩ ndadecide bamĩrĩ yakwa, ndadecide mũtumia wakwa na ciana ciakwa, reke igai rĩa baba rĩikare, nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe. Kwa Ngai kwĩna ĩka igana ingĩheo. Ndamwĩra ona ndirĩgĩte wĩtĩkio ta ũcio. Kwa Ngai ciugo iria tamũkĩte, kwa Ngai kwĩna ĩka igana. Kwĩ maũndũ mangĩ ũhĩtũkagĩra ũgĩthomithia, ũkaigua maũndũ mangĩ na matũ maku ũkamaka. Ndiroĩ
Mũciari wa mũtumia no arũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kuga mũtumia aingatwo, ciana cingatwo, na ti arĩa makiugaga atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ndũkanandĩkwo mũriũ wakwa ũkandĩkwo ciana ciake. Acio maingatwo othe matirenda kuonekana kũu. Nake mwanake arũgama. Ti aingĩ mahotaga kũrũgama, ti aingĩ mahotaga gũtua matua. Arũme na mwĩtĩkanie na niĩ, ti aingĩ mahotaga gũtua matua. Mwathani arogocwo. No arĩa Theophilus gũkũ haca nĩ matuaga matua wega. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Reke igai rĩu rĩa mamu wanyu rĩikare, ũrore twana twaku, na tondũ mũrumĩte na ndũmwĩkĩte ũru, gũtirĩ huho cia ngoma ingĩkũnyita, na kĩrumi gĩtarĩ kĩene kĩũmbũkaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ũguo mũtikamakagio na irumi na mĩgũnda na matũ na mĩraito na ndũĩ. Makio nĩ ũrĩa wĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ ndaroka gwĩkĩrwo hinya mũno nĩ mwanake ũcio, anjĩra arathire gũkombora gacingo. Na Ngai nĩ ekũmateithia. Nĩ ndirikanaga Kawangware nĩ harĩ kairĩtu kanini mũno gokire, na no hoyagĩra ũndũ ũcio mũno. Gakĩnjĩra ombea mama yangu na baba yangu, nigetha matigae kũhũrwo na kũrumwo nĩ cũcũ na guka, makĩragwo matirĩ hakiri mathame hau na ndakamahe mũgũnda kũu, tondũ kũrarũirwo kamũgũnda kanini, tondũ atuĩtwo na kũu kwa mũthuri, mũtumia akarũra mũno. Arĩa matuĩtwo kwa mũtumia thĩna ũkaingĩha. Bwana asifiwe sana. Aciari tigai gũthutũkania ciana, tondũ nĩwe warĩ mataneti. Onokorwo mũtuĩte kwa mũthuri, onokorwo mũtuĩte kwa mũtumia, matukũ no marĩa mĩeri 9. Ngai witũ arotũteithie. Githiti gũtirĩ hĩndĩ mũigaga gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Kaĩ tũmaũndũ tũmwe twariganĩire. Ũhoro ũyũ wa mũgũnda ti ũrĩa ndĩreciragia. Nĩ ndĩratuĩte matua ma kũnina narua, na no ngũnina. No nĩ ndakora kũrĩa andũ macaĩte. Ũngĩanjĩra nĩwe wagũrire mũgũnda, nĩwe mũkũrũ kwao, akĩgũra mũgũnda ĩka 3, anjĩra haha Juja, no ndikĩũĩ nĩ Juja. Bishop wĩna woka no ngũtware mũgũnda ũcio wĩrĩtwo-inĩ rĩakwa. No mũgũnda ũcio ndagũra tondũ aciari akwa nĩ gũkombora makomborete. Ngĩmera mami na baba, ũkai to Ngai nĩ andathima, mũnjikaragĩrie mũgũnda ũyũ na nyina ndendete mwanake ũcio. Ũguo nĩguo mwanake ũcio aranjĩrire. Mũikarage haha handũ ha gũkombora, nake makĩra kamũciĩ kega mũno handũ kona-inĩ, na akĩmagaĩra kanuthu kau rĩ, akiuga nĩ gaciari ake, na akĩmera wega mũno, ĩka ici 3 rĩ nĩ ciakwa na bamĩrĩ yakwa. Magĩkĩingĩra kũu makĩambĩrĩria kũrĩma, na makĩgĩa tũgũkũ twao, tũbũri twao. Nĩ inyuĩ mũheaga rũgano atĩ no mami wao akĩmũgarũrũka, akĩmwĩra wĩciragia Wanjirũ megwaka kũ, wĩciragia Kamene megwaka kũ, wĩciragia Njambi megwaka kũ. Reke tũhũthĩre ya me haha. Wĩciragia Sarah Wanjĩ egwaka kũ, wĩciragia Njokera Habu egwaka kũ, wĩciragia Benedict egwaka kũ, wĩciragia Miliki egwaka kũ. Ena Esther, ndakwĩra nama. Na akĩambĩrĩria gũtigĩrwo irumi. Anjĩraga atĩ kaĩ ndekire ũru nĩ gũteithia aciari akwa, kaĩ ndekire ũru nĩ kũmanyitĩrĩra, nĩ kũnyitĩra mami na baba, tondũ rĩu ciugo iria anjĩrĩte athiruka kũu guothe, akiuga kũndũ guothe ndakinya na magũrũ makwa, kũndũ guothe ndathuguma,
ciana ciakwa ikagaya ucio mukaguo mwenake no kuria murare mukanora na nowe mugi mutumia ucio rarumwo wa muthuri ucio nowe werire muthuri uyu maidia ndureke twakire baba handu hana na mami tutigae guthie kumacerera ploti na ciana na muthuri akimwira na we nyina ng'ania we maundu nduwe mami we nduwe mami ni kwira ndimagurire kundu kuraihu ti hau kimwira ihi ndangigaruruka tondu ni aramenya ningi at the end of the day mugunda wiritwe-ini riaku na taito dini we winayo riu marumitwo makaga thayo. Bwana asifiwe sana. Uguo maundu-ini ma migunda kwina thina na ona tukihimbagiria migunda na tukigwatagira na to migunda tu ni mithabibu ni na ibara cia indo ni na ibara cia migunda andu a Ngai ni na ibara cia migunda ni kuri ungi uranjirire cia thimu-ini ino ngwiciria njugaga uranjirire tondu manene rucini gugikia anga mathaa ni mahitanire na ndumenya kana kwariirio rucini kana ira bata ni uthome message anjira ni matunyirwo indo ni sister yake na muthuri wake ndarigwo atiriri no ume haha ugatunyana indo thoni wewe muthuri mugikuyu mundu mugi Bwana asifiwe sana. Sister yao ya matunyire indo hamwe na muthuri wake na makimatunya nginya mbeca cia ribegi ati nyingi muno cia ciari yao ui ati sister ya muthuri wake I mean muthuri wa sister yake niwe waongozaga mundu ugwitwo Muka kuria mekugerera makorire ni matunyitwo ndero ni matunyitwo ploti Kangemi ni matunyitwo ploti igiri cie Kayole na hau nderirwo Kangemi ndona ni ha ndirahamenya Bwana asifiwe sana tondu niwe wathiria agituika administrator mutumia mwiritu uyu nake murume agikorwo ni mundu wa kwenda kuhahanya Ngai arotuteithia andu a Ngai wiyethere thigino yaku Ngai witu ni mwihokeku riboti iria twi nacio to cia maundu mega moiki twina riboti itukanite kuri andu ega na kuri andu oru na mundu na mwari wa ithe witu ni ihinda ria kumenya ona ploti ya watunya ciana cia your sister ona mugunda ucio watunya ciana cia muru wa nyokwa no ugakuo nawe na rugano ruu rukamerera ciana-ini ciaku rugano ruu Bwana asifiwe sana. He muiritu ranjirire roigire twigwatire na tuhimberie nie ona ingĩgĩa kanyamu ndingĩririkana andũ aitũ naranjĩririe Saudia nĩkĩ tondu
gũkũ ndĩ nĩ wĩra, no ndirĩ gũkũ nĩ kwenda, tondũ aciari akwa nĩ makuire tene. No my brothers na my sisters tondũ nĩ niĩ mũnyinyi magĩthinĩkania, hamwe na atumia ao magĩthinĩkania. Baba tũragwo igaga indo citũ igaywo nĩ ciana ciake ciothe, na igaywo ciganaine, hatirĩ wa mũirĩtu kana mwanake. No nĩ mathinĩkanirie, ona ndinũkaga. Anjĩrĩ na mĩaka 10 Saudia, ndinũkaga, na rĩtwo nĩ ngũinũka, nĩ hĩndĩ ngũinũka. Ngũka gwetha mũgũnda na njake, tondũ ndũrĩte na ruo. Ciana ciakwa ndĩcirĩhagĩra nyũmba ndĩ gũkũ, cithomithĩtie na mathĩna maingĩ mũno. Ndikĩenda gũcoka mũciĩ. Ariũ na ithe witũ, Ngai arotũririkana, na nĩ ndaigua. Na kwĩ maũndũ mangĩ andũ marabatara kũrutwo na gũthomithio nĩgetha tũmenye. Nawe ũtuĩkĩte gĩthukĩ, nawe ũhingũrĩte matũ ma gũthikĩrĩria maũndũ. Mwarĩ wa nyũkwa nĩ mũũru, mũrũ wa nyũkwa nĩ mũũru, tata wanyu ti mwega, cũcũ wanyu ti mwega. Tiga, tiga wĩiguire kuma kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩiguire kuma kũrĩ Ngai. Na andũ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga macenjie raini magarũrĩtwo nĩ njuku. Ũgacenjia raini iria ũkũgerete, njuku ciũkũ, nĩ wega, ũgakĩdivert. Ndimenyaga nĩkĩ. Mũndũ agoka, ng'ania ti mwega, na ũrahikire ira, na nĩwanjia kũmenya brother ya mũthuri ti njega. Ũrahikire ira, nawe ũkambĩrĩria kũdivert. Ngai arotũteithia. Geriai kũbalance maũndũ, tondũ maũndũ mamwe no nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wamo. Ndũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa family, tondũ ũgĩciarĩtwo kũ. Ĩgwĩke wega kana ĩgwĩke ũru, wĩ thĩinĩ wa family. Na mũndũ tiwe wĩthuragĩra family kana relatives, nĩ Ngai ũgũthuragĩra. Ngai agakwĩra we gĩthirĩ, ũgaciarwo kwa mbarĩ ya Nding'uri na Waithĩra. Itoko ingĩendire gũciarwo na gũkũ kwa Uhuru, tũindo ti tũru. Toko ingĩendire gũciarwo gũkũ kuorĩa kwa Raila, sana sana rĩu nyũmba icio thĩinĩ Royal family. No nĩ kũrĩ kwanene ũtangĩrirĩria gũciarwo kuo. Mwathani arogocwo. Eni ũkĩrirĩria kũigana rĩkorwo. Tareke hũthĩra mũthuri nyendete mũno na ndimayaga mũno, ũgwĩtwo Peter Kenneth. Ũkĩrirĩria gũciarwo rĩkorwo. Baba witũ nĩ Peter Kenneth. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo baba witũ nĩ Peter Kenneth. No nĩ Ngai ũgũthuragĩra. Nĩ Ngai ũgũthuragĩra. Ũguo kĩu nĩ kĩheo kĩnene ũhetwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũgũthuragĩra kũu ũciarĩtwo. Ũguo nĩ kĩheo kĩa relatives Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia. Tokona nĩ ingĩerirĩirie ngoro njiarĩtwo family na no ũgĩkora kũu kwa mbarĩ ya Nding'uri kũu. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Nding'uri ici, na rũkĩinwo rwĩmbo na rũkĩrĩka. No ũmũthĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku wĩraga Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa gũkũ ndakũrĩire, gũkũ ndaciarĩirwo. No twĩ ciana-rĩ, andũ aitũ no mweriragĩrie gũkorwo ũyũ wa tata wanyu wa Nairobi. Ũkĩrirĩria kũigana rĩkorwo njiarĩtwo gũkũ gwa tata, gũkũ marĩaga mĩgate na magatigia. Gwitũ-rĩ,
Tumeonagira kiria-ini, mitandao-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na hau ũrĩ na hau ũciarĩirwo menya nĩho mũciĩ. Nĩho mũciĩ. Acio nĩo aciari aku marĩega kana marĩ ũru. Acio nĩo mũciaranĩirwo nao marĩega kana marĩ ũru. Acio nĩo ũkũrĩte thĩinĩ wao ona magũthinĩkania marĩega kana marĩ ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa Ngai witũ aratũteithia na aratũrathima, ndũkae kũgĩa na roho wa kwĩrĩhĩria. Roho wa kwĩrĩhĩria nĩ ũgwati. Riganĩrwo. Na tondũ Ngai witũ nĩ akũrathima na nĩ akwambarĩria na nĩ akũhe mũgũnda waku na mũciĩ waku, rekia maũndũ macio nĩgetha ũhote kũingĩra. Nĩ maritũ mũno, matingĩingĩra ikenero. Macio titikanĩtie matingĩingĩra muoyo-inĩ. Matingĩingĩra ikenero kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũrũgĩrĩra. Nawe Ngai arokũririkana. Acio nĩo aciari aku. Acio nĩo andũ anyu. Rekia mĩrigo ũkaingĩra muoyo-inĩ. Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Twanekora hatĩka-inĩ ĩyo tũrĩ twana tũnini, no Ngai nĩ atũrutire hatĩka-inĩ ĩyo ya kwenda kwang'ania tondũ nĩ kũrĩagwo wega, kwĩna ngari, arabu twetĩkĩtie ngari nĩ ũtonga tiga ti thĩna. Ngai kũu mena kĩnyũmba kĩa mahiga kabangĩrĩ kuo gwitũ. Ona ta ithuĩ hĩndĩ itũ anake tũgĩkũra, na nĩ njũĩ tũtiũranĩtwo mũno na Stephen Mũguti na George Mariga haha rĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩ kĩnji-inĩ kĩrĩa gĩa kwĩihũria. Nĩ ũndũ wa ũnyinyi. Na nĩ wenda gũikara tũmaica tũrĩa tũtarĩ twaku. Ikara maica marĩa me maku. Tigana macio ma your cousin. Tony nĩ my cousin ndendete mũno. Nĩwe wanyandĩkithia wĩra cooperative. Ndaikaraga maica make. Onaga thĩna ndendaga gũtuĩke ndĩ mwana wake hihi, kana ndendaga gũtuĩke ndĩ brother yake, ona niĩ oigua ndĩ ndeto. Bwana asifiwe sana. Ona ndĩmonetie thĩna. Na tondũ nĩ mũkũrũ biũ, nĩ mũkũrũ wega, ũguo nĩ understandaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩraga Reverend Rachel ũrĩa ndekaga, ndarokaga kwao rũcinĩ tene, o nguo tu nĩ ngari. My cousin nĩ arutaga wĩra mũritũ mũno na nĩ atwendete mũno, no mũthĩ nĩ atwendete. Ngoima gwitũ maikara na gũkũ Kĩanda tũrĩ Mũnjene, magĩthiĩ wĩra posta na mũtumia wake akĩruta wĩra kũrĩa akĩandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ngaingĩra ngari yao tũtinde nao rĩu, nao mathiĩ wĩra ngamoimagaria nginya Nairobi. Tũgathiĩ tũkaingĩra kwao wĩra-inĩ basement. Niwe wakithĩtie Huduma Center. Kũu niwe wakithĩtie kuma the basement. Ĩrĩa tene yetagwo General Post Office. Rĩu kũu na tondũ arĩ mũnene kũu mĩako-inĩ ĩyo, rĩu kũu ndagĩthire ngĩheo kawĩra ka moko na twarĩhagwo ciringi 50 mũthenya ĩyo ĩgĩakwo. Ndĩmĩoĩ kuma basement. Twaruonire atĩrĩ ũyũ my cousin rĩ nĩ anyumire thutha mũno. Na ndarĩ ngoro, ti atĩ nĩ andũ arĩa manegenaga kana makarakara, aca. Agĩkĩheithia kawĩra ka moko hau. Na ndĩmweterera tũinũkanie. Tũu nĩ ũrona maica macio make me mega.
Ngai witũ aromateithia na meke wega. Na nĩrenda gũtuĩke atĩrĩrĩ, ng'ania-inĩ witũ ndamuonete ũguo, na ndarĩ anjokithia, ndarĩ anjĩka matharau, ndarĩ athinĩkania. Niĩ ndiũĩ ti wega gũgĩtinda wabici-inĩ kwa mũndũ, ndatindaga gwake Telecom wabici. Ndaingĩra thaa 4 tũkanyua gacai ka rũcinĩ, ona ũrĩ mwaka warĩ oho, no nĩ kwenda Nairobi, Mwathani arogocwo. Twanekora hatĩka-inĩ icio. Agĩthiĩ wĩra nja akanjĩra rĩu twathiĩ wĩra nja, ũguo tũtigũkorwo kuo. Rĩu ngacoka Wednesday ngaigua ũru, karigwo rĩu ngũthiĩ kũ? Na nĩ wabici ciene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha, na Ngai no atũrutĩte kũndũ. Na no ũgũikara hau ũkona ndũĩ atumia na atumia nĩ kwĩ hĩndĩ ũiguaga mĩario nĩ yanyiha. Ndĩ ngari-inĩ hau thutha ũkamoria kamũtararanĩria, mũtikwaranĩria inyuĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ, na Ngai nĩ atũhotanĩre na maũndũ marĩa tũtikanĩtie rekia. Kuohera na kũriganĩrwo nĩ indo igĩrĩ tofauti, na nĩ tũthomete ũhoro ũcio na ngĩmũtarĩria. Ngai atũteithie. Ũguo mbara iria ciho cia mĩgũnda, Ngai nĩ egũtũteithia, na andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tumenye na tũrutĩke. Bwana asifiwe sana. Tigai gũthekerera andũ a Ngai. Jokira hapo nani mũtigai gũthekerera. Tondũ nĩ ndamoragia. Na twĩndũguo no mũthĩ ũndũ gwĩtarĩ ya gwĩtua, ndũgũ ĩtarĩ ya kwĩhithanĩra. No ningĩ menyaga nĩ mũciari harĩ niĩ, nĩ my first cousin, no nĩ mũciari tondũ nĩwe ũkĩnderete. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩndakinyaga magego wega. Tondũ ngari ũikarĩte ha gatagatĩ, ndereba nĩ ũyũ, mũtumia nĩ ũyũ, ũkarũgama hata na ngamũtiraranĩria ũmũthĩ. Kwĩna kĩ? Kana my cousin arona kũngĩ agatheka. No nĩ wega nĩ tondũ kũgerera kũndũ kũmwe nĩ kwega. Na no ũrĩ karũgano gaku kange kũrigithia we. Karũgano kange kũrigithia na harĩa ũrigwo kana nowe ũhĩtũkĩire kũu. Na nĩ anyitire guoko wega. Ũrĩa mũndũ ateithagia mũrũ wa nyina nĩguo andeithirie. Bwana asifiwe sana. Najua Ngai akamũrathima na akarathima ciana ciake, ona ciana cia ciana ciake. Ngai witũ nĩ mwega. Etagwo ithe wa Njoki kana Moses Karanja Shotha. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 na maũndũ nĩ maingĩ andũ a Ngai. Na nĩ wega kwaragia. Jeremia 32
Tareke tucokere line ya 16 tunyithanie na 17 na 18 na rĩrĩ ndarikia kunengera Baruku wa Neria marũa macio ma ũgũri wa gĩthaka ngicoka ngihoya Jehova ngiuga ũũ atĩrĩrĩ Mwathani Jehova we niwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku weri ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. Herebo twainaga na rũrĩo kuo kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ kirĩrĩria tondũ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ waku tondũ guoko kwa Ngai nĩ kũhotanaga na nĩ ndĩrĩrehe mũthuri ũcio haha rĩmwe nĩ ndĩrĩmũrehe haha wora-inĩ rĩmwe okĩo haha ndĩmwĩre ikĩra haha njĩraga andũ aya kũrĩa ũndutĩte. Bwana asifiwe sana. Ateithĩtio nĩ Ngai, ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Thutha wa gũkirĩrĩria mũno na gweterera mũno nĩ ũkuona guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kũrabatara mũndũ ũkirĩrĩirie. Na tondũ Ngai ũyũ nĩwe wombire thĩ ĩno na igũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũgaĩire, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akwĩhokeire. Menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai ũyũ wombire igũrũ na thĩ ena igai rĩaku na ũnyite kiugo kĩu. Ngai ũyũ wombire igũrũ na thĩ nĩũĩ nĩ ũrabatara ha gũikara. No gwaka mũciĩ no ũtũũre tondũ nĩ guoko kwa Jehova gwatambũrũka mwene thĩ akwĩhokera ha gwaka mũciĩ na akwĩhokera indo cia gwaka mũciĩ, na mũciĩ ũcio Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Brothers nĩ marũaga, no tigai kũrũa mbara cia ũrimũ. Mũgĩtunyana indo kana mũgĩetha indo ici, menya o mũndũ harĩ ũrĩa arathimĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtunya mũrũ wa nyũkwa igai rĩake, tiga gũtunya mwarĩ wa nyũkwa igai rĩake rĩrĩa ahetwo nĩ ithe. Mũcokerie. Bwana asifiwe sana. Tondũ guoko kwa Ngai nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ rĩaku nĩgetha wamũkĩre, na kĩrĩa ũkwamũkĩra nĩ hinya wa Ngai. Kĩrĩa ũkwamũkĩra nĩ ũtũũrania wa Ngai. Tiga gũtunyana kĩndũ ona kĩ. Tiga gũtunyana mĩgũnda, tiga gũtunyana indo. Nĩ ciake ũratunyana, nĩ ciake indo icio ũretĩĩa nacio.
nĩ cia gũthira. Atĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, wee ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Jehova hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa eki maũndũ moru, nĩguo thaburi ĩroiga. Acio mekaga maũndũ ma wogogi, tigana nao. Acio mogoganagia karamu, magacainithia cieri document fake, tigana nao. No we ndũgeke ũguo. Tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ no gũtemwo marĩtemwo, na marĩhoha ta ũrĩa mũtĩ ũruraga rũcinĩ ũkahoha hwainĩ. Acio mekaga maũndũ ma wogogi, gwĩkĩrithia andũ signature cia maheni nĩgetha moe mĩgũnda yao. Acio matunyanaga mĩgũnda, magũraga mĩgũnda irabu-inĩ. Acio mekaga maũndũ ma wogogi. Ngai witũ nĩ ekũrorana nao, atangariana na wao, nĩ ekũrorana nao. Ũngĩkorwo wanahĩtũkĩra moko-inĩ ma mũndũ muogogania wa maũndũ, ũkĩogogwo, rekia ũndũ ũcio, no ũtigĩre Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, ndarĩkia kũnengera Baruku wa Neria marũa macio ma ũgũri wa gĩthaka, ngĩcoka ngĩhoya Jehova ngiuga ũũ: atĩrĩrĩ Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, we ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Nĩngenetio mũno mũno nĩ Ngai, na andũ nĩ marathiĩ makĩguũkagĩrwo. Menya kĩu wĩrirĩirie, mũgũnda ũcio wĩrirĩirie, tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ariũ na ithe witũ korwo mwataũkwo. Kĩu wĩrirĩirie nĩ ũgũkĩamũkĩra, nĩ ũgũkĩgwatĩra. Furati icio wĩrirĩirie, ploti icio wĩrirĩirie nĩ gũciamũkĩra, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Jehova Ngai mwene hinya, tondũ nĩwe mwene thĩ. Na nĩrĩo ihoya rĩa Jeremia. Ithe tũraigua atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Rĩu nĩ ihoya, na ũndũ wa hinya waku mũnene, na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, we ndũrĩ ndũngĩkũgĩtĩra hinya. Angĩkorwo nĩ niĩ Jeremia wahe mũgũnda, angĩkorwo nĩ niĩ Ngai wa ndathima na furati ici, nĩ mũĩ nĩ mũkwambararia andũ a Ngai. Ĩno mũtigũtungata Ngai na thĩna. Tũtigũtungata Ngai na thĩna, ariũ na ithe witũ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, Ngai egũtungatwo nĩ itonga. Ngai egũtungatwo nĩ itonga, to tũrĩ arata ake. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩ arata Ngai. Na mũrata wa Ngai, mũrata wa mũndũ, nĩ amuonagia njĩra. Ngai nĩ egũkuonia njĩra kũrĩa furati ciaku irĩ, kũrĩa nyũmba ciaku irĩ, kũrĩa mĩgũnda yaku irĩ. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Bwana asifiwe sana. Mũgũnda to mũgũnda, nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda mũnoru. Ngai ũyũ arokũrathima. Na tondũ nĩ wĩhokekete na maciaro ma mbere, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Indo icio cianyu ciũrĩte, Ngai arocicokia moko-inĩ manyu. Indo icio cianyu ciũrĩte, nĩ kũrĩ andũ marutĩire indo ciao iria ciũrĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ akanĩrua koiga, nĩ ndete milioni, ngũruta 100,000. Nĩ ndete 1,000, ngũruta 100,000.
nindete ciringi 50 kuruta ciringi 5. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ageka undu ndikoragwo muno ndikiri-ini kia prosperity, no ihinda ringerekererio ni mwene uhoti, ihinda ringerekererio ni mwene hinya. Kiugo kingitutongoria undu-ini ucio ni tubatie ni gukiamukira, tutibatie kuga aya hunjia maragia uhoro wa prosperity. Niho turi ira tugithoma uhoro wa guthinika kwa Jeremia ndurariho, tugithoma uhoro wa Nebukadnezaru agituo nyamu miaka 7 ndurariho. Riu hatiho guka kunegenera. Mwathani arogocwo. Ndui haria tumite, he haria tumite. Ngai arotuteithie. Ta mundu ngihingura TV uguo akore ndiraria uhoro wa utonga, ndui haria tumite nawe. Na nikio onaga ringi rugendo rwa ndutiga kuingirira mucie, tiga kuingirira wa mundu tondu haria andu acio marutanitie na waku ni uremete, no ni hotaga kuingirira wene. Ngai arotuteithie. Angiumira mundu ke ni mukurathimwo, Jehova niwe mwene thi, gutiri ndungikugitira hinya. Andu ni ukumahe migunda taigua ni ko brainwash, ara brainwash, tiga kanua ndui kuria tumite. Na ndungikirira githomo gucoka wambirie comment, hey, how did I go thie kahora, enda pole pole. Bwana asifiwe sana. He rugendo ruthietwo na tuthiete na andu aya Ngai. Uguo ndoiga ni mugutonga. Githe ti inyuira turariraga tukira Ngai atuthambie na atutherie. Githe ti inyuira turahoyaga twina ruo. Githe ti ithui tuthiete rugendo hamwe na inyui. Tukigikinya lebo-ini ya weru muthaka, weru wa Paranire, kagukire na thina, mabe muhuruke, mwabe hema cienyu nyeki-ini nduru, tondu kuri hindi twambaga hema rukungu-ini weru-ini. Riri ni ihinda ria kwemba hema kundu kuria kwega. Na ndamuthomithirie uhoro wa muthoniwe wa Musa ugwitwo Horabu. Na Horabu uyu menye ni njethero. Bwana asifiwe sana. Utuirie kirira wega. Athaithirwo ni Musa atuike maitho mao rugendo-ini, akirega. Na Musa akigeria kumuthaitha akimwira twathie kuria ri Ngai ni agatwika maundu mega. Na Ngai atwika maundu mega muthoni wakwa ri, Ngai ndakariganirwo, tutikariganirwo niwe. Akirega gutwika maitho ma Musa. Nake Musa ahoreire kiugo kia Ngai kiugaga, Ngai akirekereria ithanduku ria uira, ithanduku ria Ngai likimatongoria likimerekeria weru-ini. No uyu ni aregire na maitho make, ogire reke nyinuke thie kuri andu aitu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu uturo-ini matingenda gutwika maitho maku, nigetha ndugatongio makire. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu matingenda gutwika uteithio waku, ni kuri andu matangitikira gutwika maitho maku, makuonere njira ya weru. Musa hoyaga maitho ma mundu ucio, akimwira ndaguthaitha twika maitho maitu utuonere, tondu we ni uhigireire rugendo-ini ruru, we ni uhigireire rugendo-ini ruru. Akirega akiuga sa nienda kuinuka mucie thie akionanie kuri andu au. Ni kuri andu no ngigeria matwike maitho maku matingitwika. Bwana asifiwe sana. Na ndungitithanira na andu tacio. Ni kuri mundu ungira ndaguthaitha nyonia kuria tunyeni tuguragwo twa kuhandwo
ngakĩhanda na niĩ ngetia ndangĩkuonia okorwo niĩ ndiũĩ nani ndatũngana nacio bara umĩra bara wahota gũtũngana nacio hĩ ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩ rũgendo rũnene. Ũguo wakorera handũ kũrathimwo nĩ Ngai ndũkoige yahunjia githĩ ndikwĩraga ta harĩ mũtumia mwathĩkĩrie mũno ya Amerika atĩ hĩndĩ ciothe ahingũragĩra ngiuga nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Ndamwĩrire wenda kũigua ti sadaka tu gwĩtagio rĩ mũndũ acokaga thutha ũkaigua hoima kĩhunjie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ matwarithie ndũgũ mũno no mothe nĩ hingũragĩra ona kũrĩ ũngĩwĩigire hingũragĩra ngakorwo ũgĩthoma message nĩndakuona Gatritrice nĩndakuona Njokira habu no mũndũ ndateterithĩtie nĩgetha njuge nĩndakuona harĩ Njokira habu rĩ nĩgetha njuge ndona Gatritrice rĩ nĩgetha njuge ndona mũndũ gwĩtwo military rĩ George Kiari rĩ Benedicta rĩ he rũgendo rũrĩa tũthiĩte Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtĩra Ngai witũ hinya na Ngai ndekuona kĩrĩma kana andũ magĩũka gũkũrathima tondũ nĩ ihinda rĩaku wamũkĩre. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre ũyũ ũgũkorwo ũkĩgita nyũmba ciaku na ikĩingĩrwo ũgũkorwo ikĩingĩrwo ndirĩ na nganja ndũkoria kũrĩa flat kuma githĩ ndwĩhokekete ndũkĩreke Ngai ehokeke na maũndũ maku githĩ ndwĩhokekete na maciaro ma mbere mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ githĩ ndwĩhokekete na first fruits cia mwaka ũyũ ũrĩa ũtehokekete rĩ githĩ toru arakĩigua. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 ũcio ũtehokekaga rĩ egũkĩgetha kĩ egũkĩamũkĩra kĩ atakĩrĩ witũ yanagĩria kayo niĩ ndĩraria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mehokekaga na wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ gĩkũmũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Thimu ĩno nĩ mũku Mwathani arogocwo. Haiya ona ngĩgeria kũgarũrwo rĩ ndangĩgarũrĩka. Ũguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ guoko kwa Ngai kũngĩaga gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩake na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩno thimũ nĩ ĩkũĩ Stephen Mũguti hii simu inakujua na ona ti mĩaka 3 ĩno ĩna mĩaka 4 nĩ ĩkũĩ Lois Damayo ĩno thimũ nĩ ĩkũĩ inyuothe thimũ ĩno nĩ ĩmũĩ ĩna ũira. Bwana asifiwe sana. Ũma nĩ atĩrĩrĩ ona paybill number nĩ ĩmũĩ ona account ya kanitha nĩ ĩmũĩ. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩ mũkĩhandĩte mmepanda. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩ Ngai nĩ atĩ anjĩkĩte ũrĩa njikĩte angĩkorwo he kiugo handĩte thĩinĩ wa andũ aya rĩ gĩkamomĩrĩria na ngamahe kĩande gĩa kũrĩrĩra rĩ nĩ ihinda ona nĩ rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩindo iria gũtũrathima nacio Mwathani itigatũme twegege nĩguo ndĩrerirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe Florence nĩndĩrakenerio mũno nĩ message ĩĩ nĩ tũkũhĩmbĩria no na twahĩmbĩria mĩgũnda arandarĩirie wega mũno Ngai akũrathima mwarĩ wa ithe witũ. Indo ici itigatũme tume wega-inĩ wa Ngai. Mĩgũnda nĩ tũkũgĩa na nyũmba nĩ tũkũgĩa na nĩ tũgũcihĩmbĩria no itigatũme tume wega-inĩ wa Ngai. Nĩ njigua rĩngĩ ingĩkĩrwo hinya nĩ ciugo iria mũnyandĩkagĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
kĩrĩa ũhandĩte rĩ ũgũkĩgetha. Na ũngĩkorwo ndũhandĩte rĩ, we ũhandĩte o ũrĩa ng'ũrũ tu rĩ, si ni shida yako. Bwana asifiwe. Angĩkorwo ũhandĩte o ũrĩa ng'ũrũ rĩ, rĩu ndikĩũĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ tuima harĩ thimũ ĩno. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkũĩ. Na gĩkũĩ na marĩtwa maku. Kĩgongona kĩngĩrwo kĩproduce andũ akĩo. Nama ũngĩkorwo wĩ front line. Ũngĩkorwo wĩ front line. Na ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa metagwo committed members. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona ũrenda kwarĩrĩria ũnao. Hallelujah. Rĩtwa rĩaku rĩngĩkorwo rĩgĩtamũkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igũrũ nĩ rĩũrie kĩgongona andũ arĩa makĩnyitĩrĩire. Igũrũ rĩrathime andũ acio manyitĩrĩire kĩgongona. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ. No ũkĩiguĩka nĩ ũhoro mũhũthũ. Waga gũtaũkwo nĩ thĩna harĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kĩgongona nĩ gĩgũclaim ũtonga wanyu. Nĩ gĩgũkinyĩra ũtonga wakwa. Tondũ niĩ nĩ ndĩkĩnyitĩrĩire. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra. Onawe ũkĩrutĩte. Ngai akĩambararia igongona iria irĩ ciake. Ngai ndakariganĩrwo nĩ niĩ na ndakariganĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Na ndakariganĩrwo nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ gĩa kĩgongona. Na itugĩ ciothe tondũ Ngai andeheire itugĩ ici na marĩtwa. Ngai aromũteithia. Na Ngai amũririkane. Na wona ona itegũkũgweta haha kana ona angĩkũgweta ndũngĩmenya kana wĩ gĩtugĩ. No niĩ nĩ njũĩ mũitugĩ cia wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mũitugĩ cia wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mũitugĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndũgethamie ũtathamĩtio nĩ Ngai. Tondũ ningĩ hau naho nĩ ũgwati. Tondũ ũtuagwo gĩtugĩ handũ ũkenda ningĩ gũthiĩ gũtuĩka gĩtugĩ hana. Tondũ ndũrĩ na roho wa kũiganĩra. Ũgĩe na roho wa kũiganĩra. Tuĩka gĩtugĩ kĩega na kĩrũmu kĩa wĩra wa Ngai. Tondũ gĩtugĩ nĩ kĩgĩkaga. Nĩ gũcurio gĩcuragio tawa. Nĩ twaririe na ndungata cia Ngai mũthenya wa Sunday. Ngĩmera gĩtugĩ gĩtirĩagwo nĩ mũthwa. Na gĩtugĩ Ngai ndarekaga kĩbuthe. Ũguo ũngĩkorwo wĩ gĩtugĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ndangĩreka ũrĩo nĩ memenyi. Ngai ndangĩreka ũrĩo nĩ mũthwa. Ngai ndangĩreka ũgĩe na meciria ma kũhagaiga. Meciria mahagaigu. Tondũ stable in mind. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtĩra Ngai witũ hinya, Ngai akĩririkana wĩra wake. Ngai akĩririkana kĩgongona gĩake. We wĩ mũririkane nawe nĩ kĩgongona na ũkaririkanwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ ũrĩa ũnyitĩrĩire wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia. Na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ na ũmenyo. Tiga kwagaga. Relax. Na ndũkaingĩrio matũhũhũ-inĩ o mothe. Nũ kana nũ. Menyerera. We nĩ wĩthomagĩra kiugo. Nĩ wĩtaũkagĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai. Ngai nĩ akwaragĩria iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũguo ũngĩ ũrenda. Tukahane ta mũndũ ũkwagaga ta maĩ marĩ irũtũ. Ndũkae kwagaga. Tondũ ũngĩnanjia kũyumbayumba ũkamenya he rũgendo hena ũndũ ũkirie gwĩkĩka. To rũgendo rũritũhaga rĩrĩa rũkirie gũthira.
Ngai arotuteithia muno nĩ tũiguanĩra ari na ithe witũ nĩ mũĩkaine kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mũĩkaine igũrũ atĩ aya nĩo manyitagĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus na ũndũ ũcio ndũngĩwĩka ũtahereirwo igũrũ nikĩo maandĩko maragia makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa James 1:17 atĩ nĩ atĩa mũndũ angĩgĩka atahereirwo igũrũ atahotithĩirio igũrũ Ngai ũyũ arokuririkana mũno nona ona maciaro macio ma mbere ũraruta na ũrarutire no kũruta ndũngĩruta Ngai atakũhotithĩtie na atakũhete wendo Ngai ona atakũhete wendo ndũngĩruta Ngai atũmaga ũrute nĩgetha ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ tondũ andũ aingĩ mararĩ kĩgeranio-inĩ na aingĩ nĩ agũu na angĩ nĩ ahĩtũku Bwana asifiwe sana no menyerera muno ndukae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Jehova hinya nĩguo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ Mwathani Jehova we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku werĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya ugai amen gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtĩra Ngai hinya igũrũ rĩa mĩkĩre yaku ya maũndũ no ndĩrahoya na ngetĩkia Ngai na ndĩrakũrire mahoya macio ngamarĩkĩrĩria Tuesday na ndataka thũgũ nĩ tondũ andũ arĩa merehage kũrĩ andũ merehage igũrũ ndĩna wĩtĩkio nĩrĩgwatha thĩ na thĩ ĩgĩethwo nĩ igũrũ Ngai ambĩte kuona kĩgongona gĩkĩ ene naruti wĩra kĩgongona-inĩ haleluya thĩ nĩ kũmũcokeria ũhoro na nĩ mũkwĩonera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũtikae gũkua ngoro gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya guoko kwa Ngai nĩ kũnyitĩte nyũmba ciaku ũguo kũnyitĩte flat ciaku ũguo na ndakwĩra rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra Ngai ariũ na arĩ ithe witũ Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ mwaki oiga nĩ hĩndĩ ya kũruma nĩ hĩndĩ ya kũruma oiga nĩ hĩndĩ ya kũnina nĩ hĩndĩ ya kũnina noiga nĩ hĩndĩ ya kũrathima nĩ hĩndĩ ya kũrathima Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha oiga nĩ hĩndĩ ya gũkenia andũ ake nĩ hĩndĩ ya kũmakenia na ngakenio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai tondũ Ngai nĩ egũkĩririkana Bwana asifiwe sana ndirĩ na nganja roho wa Ngai mũtheru nĩ thengio nĩ ũguũrio nĩ thengio nĩ gũtũtarĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa Ngai akũrathime Ngai witũ akũririkane Ngai agũtoranĩrie mbara ciaku ciothe Ngai akũgitĩre rũgendo-inĩ rwaku ũkiumagara na ũkĩhũndũka Ngai ũyũ atoranĩrie wĩra wa moko maku wone umithio wa wĩra wa moko maku Ngai ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya mehokekete na kũigua mũgambo waku na makawathĩkĩra na tondũ Ngai wĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya ũgĩũka kũrathima andũ aya na maũndũ marĩa merirĩirie aya nĩ mehokekete na thigino yao na mĩnoga yao aya nĩ mehokekete na wĩra wa moko mao makawĩtĩkĩria kĩgongona gĩkĩ
mahũthĩrĩte thimũ ici, makahũthĩra paybill number, makahũthĩra account number. Ũguo we wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũrĩithi mwega wĩonanie. Na tondũ twĩrĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, nĩ ndamũkĩra maũndũ marĩa ndũraga nderirĩirie. Andũ aya nĩ mamũkĩra maũndũ marĩa matũraga merirĩirie. Ihinda rĩa kwamũkĩra nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Andũ aku mamũkagĩra rĩrĩa kũrĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ thĩna mũnene. Andũ aku mamũkagĩra rĩrĩa kũrĩ ũgwati, tondũ nĩ kiugo kĩrahinga. Gũtũũrio nĩ ũthingu na ũtheru witũ mahinda-inĩ ma maithirĩro. Jehova wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku. Nĩ thengio nĩ ngũgũtĩa na ngũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ mehokekete na icunjĩ cia 10. Nĩ mehokekete na maciaro ma mbere mweri ũyũ. Aya nĩ mehokekete. Ngai, na arĩa momĩtio ngoro nĩ ũrĩa mũũru, mororobie ngoro arĩwe, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Monie kĩrĩa kĩ mbere, mararuta magana, nowe ũmehokeire makiri. Mareruta makiri, nowe ũmehokeire mamirioni. Ũguo ũrĩa ũkũremwo nĩ kwĩhokeka na makiri, ndekuona mamirioni. Ngai, maririkane no mahe ũũgĩ, mahe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutĩte maciaro ma mbere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mehokekete na icunjĩ cia 10. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mehokekete na sadaka na love offering na sacrifices cia mĩthemba yothe. Aya nĩ kũhanda mahandĩte, na tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, reke magetha mamakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mekũruta kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na arĩa mararutĩte kuma ira nginya ndagĩka-inĩ ĩno, na arĩa mekũruta kuma rĩu nginya ona rũciũ, me moko-inĩ maku, me guoko-inĩ gwaku. Marĩithie Ngai, ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmatongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya igũrũ rĩa kũrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen.